munene wathi uguo urathie ni ukaga gwa kuinuka iyo ti miario itu ucio ti murugamo wa Africa na CN mwago wa mugikuyu indi ni miario ya muini wegato muini wa nyimbo cia mataro bururi-ini wa Kenya Muigai wa Njoroge. Itana kumenyithia maingi no ngurie na gitio utuike wa go subscribe, like, comment na ndukarigane kuhitika notification bell ugakoragwo wa mbere kwa mukira mwago wa mugikuyu. Muini wa nyimbo cia mataro bururi-ini wa Kenya uria unanagio ta njamba ya ruriri riu ni arikitie gwikora hacike kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria ta mwena wa Facebook. Nao ni thutha wa Muigai wa Njoroge kurekereria miario iria etharaga munene wa bururi ati athi uguo arathie ni akaga wa kuinuka na miario no yakina kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria andu ni mathiite na mbere kwiyumiria na guikia mihwa yao. Na Muigai ndatigetwo na thutha na kumera murega akiro na ndarikitie na ni quote hamwe ha andu aria meyumiritie na korora ndeto no ya Muigai toyo kuma kuria kwa Hasura TV channel ya Hasura TV augete ati Kikuyu prophet Muigai wa Njoroge once said uguo urathie munene ni ukaga gwa kuinuka, it's coming to pass. Nake uyo akeyumiria akauga Muigai wa Njoroge no gurutire gufia todo you have gone through a lot of pressure kuma kinya kuri aini wenzako wakawamuka but do na kunyanira rorere and now that is 3 months too you have fought a good fight and finished the race. Nake uyo akeyumiria akauga Muigai wa Njoroge you are not a prophet, yours is personal interest, stop crafts. Nake uyu nake akeyumiria akera Muigai wa Njoroge gutire hindi uhuru akainuka gwaku ona ahititie njira iyo ti miario itu ucio ti murugamo witu indi ni miario ya wa Kenya kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria mwena wa Facebook. Hihi maoni maku ni mariku kuri Muigai wa Njoroge kuyumiria na kurekereria miario ino? Tutigire maoni maku ha comment section-ini na ni tukumona guku ni kwa Africa na CN mwago wa mugikuyu.